Kanjo ino ya Amerika ĩgiĩ plastic na ndawa yandĩkĩire kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ya Amerika ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩario ya kĩbiacara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga Kenya na Amerika. Kũringana na abithaa mũnene kanjo-inĩ ĩno, nĩguo gũteithĩrĩria ũhũri wa biacara gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, Kenya no nginyagia yeherie marĩhi na mĩhĩnga ĩgiĩ ũthondeki, wendia na ũhũthĩri wa mĩnyore, plastic ũndũ ũmwe na irio cia mahiũ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa kanjo ĩno rĩrongoreirie Kenya ĩkorwo arĩ ceceni nene harĩ indo cia Amerika iria irathi mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika iria ciohagwo na maratathi ma mĩnyore ũndũ ũmwe na cuba kana indo cia plastiki. Kanjo ĩno ĩkuruhanagio na kambuni cia thũgũrĩ ya maguta na nĩ ĩrũgamagĩrĩra thũgũrĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 5. Mĩario ya kĩbiacara gatagatĩ ga Kenya na Amerika ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta acemanĩte na mũrunawe wa Amerika Donald Trump maita merĩ, rĩa mbere arĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Kũringana na amwe a ateteri a marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, rĩendekithia rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa wĩrutĩire kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ maratathi ma mĩnyore. Petrochemicals and plastics industries are looking at not just dumping, but they can actually look at it as an investment to come and do recycling in Kenya and in African continent. And we all know that recycling of plastics is not a solution. It's not a viable solution at all. Because we're actually looking at banning the plastics usage in the country. Gĩko kĩa maratathi ma mĩnyore na cuba cia plastic ikoretwo irĩ thĩna mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie, ta mbica ĩno ya ũthũkangia wa njũĩ makĩria mataũni-inĩ na kũhingwo kwa mĩtaro ya maĩ. Mahojiano katika serikali yetu na ile ya Marekani kwamba wanaleta plastiki ama kemikali ambazo zinadhuru mazingira yetu, na tunauliza serikali kwamba iangazie makampuni haya ya Marekani na kwamba waweze kuambiwa kwanza Kenya imepiga marufuku utumizi wa plastiki. Tumekuwa na sheria miaka 2 iliyopita ambayo NEMA walituletea, na pia tumeona kwamba tumeanza kuona matunda ya sheria kuhusu plastiki. Nĩguo kũgitĩra mĩtitũ na ndiĩ cia nyamũ, mũtongoria wa bũrũri nĩ ekĩrire mũkana wa ũtũmĩri wa indo cia plastic ta cuba, thani, ikombe na straw mĩtitũ-inĩ na ndiĩ cia nyamũ kuma mweri wa 5 mwaka ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa UN, maratathi ma mĩnyore nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa cuba cia plastic makĩria ma milioni 1 ciendagio oro ndagĩka, na gwĩkinya mwaka wa 2050, cuba na maratathi ma mĩnyore magakorwo marĩ maingĩ maĩ-inĩ gũkĩra ciũngũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.